Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩakururĩire mũrũgamo wake wa kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ makĩria rungu rwa mũbango wa UHC na arĩ icera-inĩ rĩake thukuru-inĩ wa KMTC gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Duale nĩateanĩire marĩhi marĩa marĩhagwo nĩ arutwo aya magĩthiĩ gũthomera ũrigitani makĩria thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, akiuga makoragwo mathiĩte gũthomera na gũteithĩrĩria thibitarĩ ici, kũrĩa augĩte ũcenjio ũyũ ũgũtabanio nginya gĩkĩro-inĩ gĩa thibitarĩ cia kaunti. Leadership, the board and the management told me about is the clinical services, the rotations, which our students are charged when they visit public hospitals. That will never happen, particularly I will start with the level 6 that are under my ministry. Oho Duale augĩte nĩaratabania mĩario na ministry ya gĩthomo gũtigĩrĩra arutwo a KMTC nĩ mareheagwo mbeca iria iheagwo arutwo cia HELB hatarĩ gũthutũkanio. We are working with the Ministry of Education to ensure that KMTC is treated equally within the universities and TVET institutions when it comes to HELB access. No KMTC student will be left behind, and I've already made a written communication to my colleague, the Minister for Education. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũkinyanĩria muoroto wa thirikari wa gũkinyanĩria ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩ mũingĩ kana UHC, Duale augĩte nĩ igeria rĩigĩtwo ratiri-inĩ nĩ thirikari cia nahau kabere hatarĩ ũgacĩru, no thirikari ya Kenya Kwanza nĩĩhotorete gũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩ wakinyanĩra, amu makinya marĩa matacũkĩtio mena ũritũ wa gũtwarithia mũbango ũyũ na mbere wega. Kibaki refused to sign. Not but he was a good man. He said, how are we going to finance universal health care? President Uhuru came and tried his best and started with the 4 counties, Kisumu, Nyeri, Isiolo, and Machakos. And sometimes in 2017, he called a meeting where I was and he said, this thing can't work. He dropped the ball. Duale augĩte nĩ megũikara magĩthũrimaga na gũcenjia mathomo ma ũrigitani oro hamwe na kwambatĩria ikĩro cia ceceni iria iheanaga mathomo maya nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.